Maabitha arĩa marũgamĩtio wĩra nĩ maabitha anene a thũgũrĩ ministry-inĩ ciothe ũndũ ũmwe na honge itiganĩte cia thirikari. Ĩrũa-inĩ rĩrĩa rĩtũmĩirwo ministry ciothe ningĩ riugĩte maabitha a mathabu ministry-inĩ ciothe na honge cia thirikari nĩ marũgamĩtio wĩra haro-inĩ ya kũra na ngukumio. Maabitha aya rĩu makĩendekana gũthiĩ wabici cia mũnene wa ũruti wĩra wa mũingĩ wa gatano kiumia gĩkĩ gũtarĩria maũndũ mamegiĩ hamwe na marĩa marabatarania gũtarĩria nĩ indo kana ũtonga wao arĩa mamarorete igũrũ na kũrĩa manaruta wĩra hau kabere. Ningĩ makĩendekana kũneana wabici ciao kũrĩ anini ao mbere ya kuma wabici icio. President Uhuru Kenyatta nĩwe wĩrĩga kũruta mũkana kũrĩ maabitha aya akiuga nĩ magũthũrimwo. All heads of procurement and accounts in government ministries, departments, agencies and parastatals will undergo fresh vetting, including polygraph testing, to determine their integrity and suitability. Maabitha aya magĩtanywo gũthũrimwo werũ harĩ njĩra ya thirikari kũhũrana ngukumio. Ikinya rĩrĩ ũkĩte rĩrĩ arũgamĩrĩri erĩ a kambuni ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ marutĩirwo warandi ya gũikio ngono magĩkũrana na ngukumio rũhonge-inĩ rwa NYS. Erĩ aya arĩ arũgamĩrĩri a kambuni ya Oak Roads Holdings Limited, Anthony Wamiti na Bruno Peter Kimani. Igoti rĩkinyanĩire itua rĩrĩ thutha wa erĩ aya kũrega kwĩneana kũrĩ maabitha a rũhonge rwa ũthuthuria DCI ta ũrĩa marathĩtwo nĩ igoti kiumia kĩhĩtũku magĩkuruhanio na ngukumio rũhonge-inĩ rwa NYS. EKUIRWO angĩ 20 nĩo makinyio igoti-inĩ Jumatatũ magĩcukĩrwo ngukumio ĩyo ya makĩria ma ciringi birioni 8 kĩrĩka-inĩ rĩa mbere rĩa cira ũcio. Mwĩkũĩrwo ũngĩ ũmwe agĩtũma wakiri wake arĩ na maratathi ma thibitarĩ gũgĩtuĩka nĩ mũrwaru. Mũcirithania Douglas Ogot nĩ aranĩire gũgakinyanĩria itua rĩa kana nĩ makũrekererio na bondi mĩaraho ya wakerĩ. Ona angĩ 23 arĩa makoretwo njera maratanywo kũrokio igoti-inĩ wa kerĩ gũtuĩrwo kana nĩ makũrekererio na bondi. Makĩria ma ciringi birioni 8 nĩcio ciaungumire rũhonge-inĩ rwa NYS. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.